Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Mutumia wa muini wa nyimbo cia gospel uri Gatu muno no uri ngumo guku bururi-ini ni akorwo agicia ndeto cia kieha, ndeto cia muthuri wake uria niwe muini hamwe na aini angi aria makorwo magicemania na mutino muru wa barabara. Muini Mr Seed niwe wacemania na mutino muru wa barabara na akorwo akihanyukio thibitari na nguraro nyingi. Arata ake aria maguciaga ngari iyo yagikorwo get involved in a bad accident ta muini DK kwenye beat uria akirigite kuruta rwimbo rweru na muini ugwitwo Bahati Kenya ni amwe a aria makorwo makihanyukio thibitari na nguraro, na angi aria ni arata a Mr Seed na mauma ngari iyo yagikorwo get involved in that accident makorwo magite mioyo yao, angi magihanyukio thibitari na nguraro nyingi. Mutumia wa Mr Seed muini Nimo Gaceri niwe washia ndeto icio kugerera mitambo yake ya ukinyaniria, akiuga mutino ucio wahanika riria makororete tauni ya Nyanyuki kuria makwendaga kuona kamugunda marendaga kugura, na wenda nakorwo akigurario tondu auma ina different car na muthuri wake na arata ake, na niwe wagikorwo agishia ndeto ici. Tukamendera kuhona kwa naihenya na aria magite mioyo yao, tukahoera family ciao cigote gukorwo face the death ya their loved ones. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.